Gacĩra-inĩ gaka gĩcagi-inĩ gĩa Kambara kana kĩa Burabura ta ũrĩa kĩũĩkaine nĩ kwa aikari makoretwo magĩtharĩkĩrwo gwatuka ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na hahũ na kĩmako kĩnene. Tũgacera mũciĩ-inĩ kwa Wachira wa Ndung'u ũrĩa rĩrĩ tirio rĩtwa rĩake na kwa ihinda rĩrĩ arahonia nguraro njũru thutha wake gũtharĩkĩrwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ngĩikũrũka haha bara gũkinya haha handũ hega thukuru nĩguo ndĩragũthirwo na thutha, ndagũthwo na thutha ndĩragwa, ndĩragucio, ndĩrakururio, ndĩratwarwo handũ he hau kamũgũnda nĩho ndĩraigĩtwo. Makinya manini tu kuma mũciĩ-inĩ ũyũ tũkaingĩra mũciĩ kwa Neri Wanjirũ ũrĩa mwana wa mwarĩ wa nyina aratharĩkĩirwo kiumia kĩhĩtũku na kwa ihinda rĩrĩ akomete ICU thibitarĩ-inĩ wa Bellevue mwena wa South C kaunti-inĩ ya Nairobi. Agũthĩtwo mũtwe na cuma agatemwo piũ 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 tondũ na ndagĩka ĩno ya ICU wiki ya kerĩ na ndarĩ araria ndarĩtie ona gwata ndagĩka ya ũmũthĩ. Rũgano no ta rũrũ mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩngĩ itũũra-inĩ rĩrĩ, nyina wa Njeri agatũtarĩria ũrĩa mwarĩ ahonokire gĩkuũ ciarera thutha wake kũgeria gũitwo akĩinũka. Akĩigua imwe na thutha na agĩtuĩka wa kũnyitwo ngingo na agĩitwo aterĩgĩrĩire nĩkĩ, ona eciragia atĩ nĩ mũndũ wao ũmũnyitĩte akĩmũthakia rĩngĩ mainũke. Hĩndĩ ĩyo mwanake ũcio akĩrehe guoko haha kanua-inĩ, na arehe guoko kanua-inĩ rĩ, nĩguo anyitire ciara icio, ciara igĩrĩ ciake akĩmũrũma. Ciĩko ici nĩ citũmĩte amwe a aikari gũthama mwena ũyũ ona biacara ciao gũtharara. Nake agũthirwo magego tondũ aimirwo na mbere akĩgũthwo kanua na cuma yarĩ nditũ mũno tondũ ndaiguire ndĩ nyũmba, na rĩrĩa ndamũririe nũ rĩ, anjĩrire uma tondũ niĩ nĩ ndakua. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Paul Koinange amateithĩrĩrie amu nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri mbunge, na oho makoria mekĩrĩrwo matawa mwena ũcio. Arore itũra rĩake na improve security itũra-inĩ rĩake tondũ tũtingĩgĩikara na hahũ na twĩ gwitũ. Nĩ tũrabatara security nene na makĩria twĩkĩrĩre matawa. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.